Hip joint. Wonderful. Wow. Right. Na thung'wa. Thung'wa ni ankle. Niyo twitaga ankle. Thung'wa. Thung'wa. Riu tukwambiriria ha. Tukwenda twambie nyangethu. Yes. Niguo twitwikirukite. Right. Mundu muge ndambagia kuthamba maguru. Niguo. Tondu maria meriko ukae wikia na uthio. Niguo. Wabagia na uthio. Uthio wikite atia? Uikurukite. Riu ni ngwenda twambie na thino turamita hip joint. Right. Tuthi twikurukite mathaa mangi twitikiria twariririe ngina kindu twitaga ruo rwa thung'wa. Tondu andu makinyagwo ni ruo rwa kuria maguru ugitagwa citagwa atia? Makinya. Maybe agia kumbisha but I understand ruo rurauma rurathi na kuria ciara-ini kana makinya rurakorwo rukiuma haria thung'wa-ini. Na muhemanira mokaga Besides wa geshini tukoretwo tukihutia thina wa mugongo muno wiki cigana na hetuku ni twarigende kuri na kindo twitaga ruo ruraikuruka na ni hothi ugakora rigi patient kana murwaru ucio na akorwo na thina wa mugongo ni tondu no nyangetho ni rwarire igakorwo ni iratuma ruo ruikuruke so ni gutukura turoria atiriri wira tondu wega kwira mwiroreri witu wira wino turamita hip joint kana no mure twathoma twamiyetagwo nyangethu he mundu nyoriria gutumia kwira twitagwo ruhonge niguo ngekwete ruhonge that understand ruhonge na leo twalika nyangethu but the right one na ni jode kure na gikuyu aciari tumaratwirorera aria moya atiria turari wa kindu tureta hip joint you know my hips ni cinyama cicomokaga riu tutirari ora meat turari ora hip meat turari ora hip meat turari ora hip joint hip joint yenyewe na no wega kwira mwiroreri tondu ni ndi mundu uria thiaga kahora kumenya kindu kiu tharu ni no nyende kumenya cuba ino ni ndu na magire gwikira cuba cia mabati ni kimai makiona matwikirire cia plastic same business kugatiri no wega kwamba kumenya kina kwiyuria atiriri we utaraturwo ni hip joint ri fata wayo umenya ni tondu raturwo mundu arakinya ngina ageko kindu gitagwo replacement ukaiga mundu ucio ni akinyira handu ni oka gwikwo kindu twitaga replacement thina ungigakinyirira hau ri ni ambete kumenya fata wa hip joint na niguo we ukorwo kimemenyerera wangeci witu hip joint mabataro matatu tu mundu matatu turingiuka njiru wega wangeci no heane maundu maigana na briefly na wa mbere ria wina hip joint ria yekirirwo tondu hip joint ndiekirirwo maru na ino tureta nyangethu ndiekirirwo spine yekirirwo hau niki agukora thi no yuke twike guku ciegokora ciaikarire niki kana ciathe cicenjanie ciathe ituike nicio hip na cio hip ciathe cicoke haria hip one niwe teithagia kindu gitagwo niwe teithagia movement of the lower extremity kuma njohero gwikuruka ngina kuria maguru maku ngina ciara cia maguru kiria gicungagirira we uhote guthie ni hip joint. Hold on. Reke tukoro nigeta why ifuku na karamu tondu ni ndona mundu wanyandikira eterera Yohani ni twambe tu ifuku na karamu nigeta tukoro tugithoma hip joint ino twina Dr. Betty tugathi haraya nigeta tu ifuku na karamu Kameme TV tu live on Facebook please share Kameme TV. Nini inaendelea kati yako na Makena? Na huyu Alex, yeye ndio replacement ya Mr. Zula. Hambomoe nyumba zetu unless mpite juu yetu. Dad, what's wrong? You sound so angry. Fernandez has opened up for him. He goes for goal. Oh, amazing! What a hit! Through to Kane. Sané. It's gone through the goalkeeper. It's a Martinelli. Infield it goes, shooting charge in. Oh, what a finish! Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha
Reu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno. Ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe. Tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako uyu ni muhitukirie BCLB na ndutikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Aya, amna Go TV stream? It's free. Hii Krisi, Go TV stream iko mkononi na ni free. Download Go TV stream app for free. Uenjoy live TV na shows kamia 8. Download and watch later anytime. Anywhere. Go TV stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers from 1st December. Go TV. Love it. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi hizo nyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. wa Kenya ukoragwo na njogu citanyiheire 34,000 iria cikaraga nyanjara citiganite guku bururi-ini, kuria thi nyumu gukoragwo na njogu mithemba iri iria ni African na Asian. No magegania maria makoragwo na njogu nimo magucagiriria aingi, na kwa muhiano niyo nyamu iria nene muno ikaraga thi nyumu, na ndume ya njogu irikanite ati igimaraga na miaka 40 na no iture miaka 60 nginyagia miaka 70, na Joyce Jerry uria ni mutaramu wa nyamu cia githaka agatariria. Njogu iria igimarite ama machua no ikoro ina kilo kuma 6,000 nginya 7,000. Ondu uyo ni kindu kinene muno. Nacio no njogu cia females ni
nini na nini mwĩrĩ ona kilo ciacio nĩ nini. Mũtugo wa njogu nĩ atĩ ĩtũmĩraga mathaa 18 harĩ mathaa 24 kũrĩa, na ĩrĩaga gatagatĩ ga kilo 150 nginyagia kilo 300 harĩ mũthenya, ona gũtuĩka nuthu ya irio ici ciumaga citathĩkĩte. O mũthenya njogu nĩ ĩrĩaga, no ĩrĩe kuma kilo 100 nginya kilo 300, na no ĩnyue nginya lita 200 cia maĩ kũringana na kũrĩa ciraikara. Mũniũrũ wa njogu no ũkinye kilo 181 na mũniũrũ wa njogu mũthemba wa Asian ũkoragwo na ũhoti wa kũnũra thanda ya njogu karanga, ĩhuhe makoni na ĩcoke ĩrĩe thanda ĩyo, na ningĩ ũtũmĩkaga hĩndĩ ya gwĩthambĩra. Kũhuhia ona njogu nĩ mĩhũthagĩra mũno kũrĩa, ona kuoya nyeki ũguo ĩkũnjaga ũguo ĩgaikia kanua, no kauti kanua gakoragwo na haha thutha. Gĩko kĩu nĩ gĩteithagĩrĩria mũno gũtaha maĩ igekĩra kanua, no kĩoye nginya lita 8 ũguo at once. Ciĩgiĩ mĩguongo ya njogu ĩrĩa ĩtũmaga ikorwo ũgwati-inĩ wa kũhuka nĩ ũguĩmi, Njeri oigĩte ĩkoragwo ĩrĩ magego marĩa mameraga thutha wa mĩaka 2 kuma ciaciarwo. Njogu iria ndume nĩ ikoragwo na tasks nene gũkĩra cia females. Mũguongo ũcio kana magego mau nĩ mateithagia nginya okorwo nĩ kunanga mĩtĩ. Njogu ĩnayo rĩ nĩ kũhota nginya gwĩka atĩa, kũrĩa indo iria irĩ igũrũ nĩ gũtũmĩra kũgucia, na kana ona rĩmwe kũrũa, tondũ njogu nacio nĩ irũaga, especially bulls nĩ cirũaga mũno. No kwĩ hĩndĩ mũguongo ũngĩthiĩ nginya ona kilo no ũkore nĩ irendio nginya milioni 1. Atũtarĩirie njogu cikaraga ta bamĩrĩ makĩria ciaka. Kwa mũhiano nĩ bamĩrĩ ya Angelina rũriĩ-inĩ rwa Amboseli, ũrĩa waciarire tũmahatha mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa nĩ wa mwanya, no ndume kaingĩ cikaraga cika. Ici cia bamĩrĩ nĩ irĩ mũtongoria wacio wĩtagwo matriarch, ũrĩa ũmenyaga nĩ kũ cigũthiĩ kũrĩa o mũthenya agatongoria. Nĩwe aramenya kũrĩa maybe cigũthiĩ na ihenya kana kahora depending na tunaingia tugacunga muhera ni undu wa kathina ka mitambo hanini, na nitwacokereria ni ndirona urathiĩ na mbere na kwirorera Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Ngĩcua Kariuki na tabarĩra nĩ ya riri na ũgima, kũrĩa tũthiaga na mbere na gũthoma maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na gũgakorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ marĩa mangĩkorwo magĩtũgũmĩra ta mĩrimũ, na nĩgetha kwĩragwo kwaga ũgĩ nĩ kwaga ũmenyo, kana kwaga andũ akomoraga nĩ kwaga ũmenyo. Tũkĩte haha nĩgetha tũmenye na tũtiĩroragĩra tondũ tũrĩ arwaru, twĩroragĩra nĩ tondũ no tũteithie mũndũ, kana tũngĩkekora handũ ta hau tũtikagũmĩrwo nĩ maũndũ mau. Dr. Betty in the studio nĩwe arathiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa ruo rwa hip joint, na rĩtwa rĩu nĩwe gũthiĩ na mbere na kuga ruo rwa hip joint na ruo rwa thung'wa, na tũrathiĩ na mbere na kũmenya nĩkĩ gĩatũma egũtwĩrĩte atĩrĩ tũgĩthiĩ breaki. Hip joint rĩ wĩra wayo nĩ kĩra. Ndĩrona andũ marathiĩ na mbere na kũria, nĩ tũrenda gũthiĩ na no twende kũmenya tũngĩmuona atĩa. So much Wangeci, mwĩroreri wakwa ngoragwo ngĩoneka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara yũĩkaine ta Moi Avenue, ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria thĩinĩ wa kĩwanja kĩũĩkaine ta G Garden. Ũngĩũka harĩa G Garden opposite kana kũng'ethanĩra na kĩwanja gĩkĩ, tũkoragwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno twĩtaga Krishna Mansion, tũkoragwo thĩinĩ wa ngoroba ya kerĩ, room kana nĩyo tugaga suite 48. Ũngĩũka nĩ ũgũtũkora. Tugacokia ngatho na nĩ egũtũnengereria namba yake, nĩgetha angĩkorwo nĩ ũrenda namba yake no nĩ egũkorwo agĩgũteithĩrĩria. Akoragwo andiragi na maruo maingĩ mothe marĩa makoragwo, nĩ twambĩrĩirie ruo rwa mũgongo, tũgĩũka ruo rwa ha mũgongo wa kĩanda, mũgongo wa rũgongo, na rĩu tũkĩte tũikũrũkĩte rĩu twĩ hip joint. Ũgũtwĩraga mabata wa hip nĩ kĩ? Tũcokere tu hanini, tuge hip nĩ ya bata mũno, kana ĩno tũramĩta nyangethu. Ĩno tũramĩta nyangethu. Na ndĩrenda tũbundithie andũ aitũ Gĩkũyũ. Nĩguo. Nĩ tondũ ciugo imwe tiganĩte tũrĩcitũmĩra mũno rĩ, rĩrĩa wĩ gũkũ raiya-inĩ rĩake mamenyaga ĩtagwo nyangethu. Nĩguo. Na nĩ tondũ na wa maitũ we oĩ akũrĩte oĩ ĩtagwo nyangethu. Na tondũ ndathire cukuru mwĩre hip rĩ, ĩno nĩ aramenya kũgucania, no arĩkuonagia ruo rwa harĩa. Ĩno nyangethu, ũtoĩ nyangethu nĩ ũgũkorwo ũkĩgiĩka mũno. Na rĩrĩa tũrarĩ ũhoro wa ruo rwa ĩno tũramĩta nyangethu,
tutikwamba turore ruo kwaca kana mathina maria macungagiriria no nye turore kindu itagwo bata wayo tondu thiini wa muturire wa mundu ni kiri kindu gitagwo bata wa mundu na hip kana ino turamita nyangethu wa mbere juga ni weteithagiriria it aid movement of the lower extremity kuma njohero kuikuruka niguo hote guthie hip joint ingiaga ndungihota gukira hari uri wetwo kionje niguo na niho wonaga andu ingi manje kugia thina wa hip joint ona mithire yao ni ambagia kurehe thina number 2 niwe twikaga ta shock absorber ya nyamu twitaga the torso nona ino this pelvic area tumitaga the torso and the upper body niguo hote guthio gukinyukangaga na twina mikanya itu ri ungia hangiaga that shock absorbing ni mundu agithua akigonyokanaga ndikana no na bebe kwagia ruhu uria cithia cikenyuka ni hotaga gukira ringi oguo noguo koguo wira wayo munene ni weteithagiriria mwiri waku wa rugongo na area no tunamita the torso gukia na mwihokere wa I mean kuhota we guthie kana gukuhota niragia na that shock absorption number 3 ni we facilitateaga weight bearing ya upper body tugiria atiriri niguo tuhote gukira ri niki giukiraga ni munyiginyigi wa kianda iteithanagia na ki na hip joint tondu hip joint igiaga kumaanisha mwiri wa rugongo rira tuikarite ugo wa geciri beside guko ni tukinyithetie maguru maitu thi kira gitumite tuikare thi tijikariro muno is a hip joint niguo ti nyama ya thirikari nyama yo tiyo kira gitumite ni hip na niho kuraga riria mathina manjia kugia mundu ino turamita nyangethu ona guikara thi gukoragwo gwi thina akwira nie ingihitie njikare thi muno ndihotaga gukira ni ruo kana nie ona nyendaga ndathi nyumba ngaikara thi hanini kana ngakwa ni ndireigirira gitiini kana sofa set ni yakwa reason tondu kiria kiratuma no hote gwikara even 2 to 3 hours ithi nino turamita nyangethu but no wega kurora atiriri wa ngeci ni mathina mariku maya mokaga makahutia no turamita nyangethu igekorerera ni rwarire tondu ni kunginya tuga mwiri witu ko we so special to a point ati ukoragwo kirete ki ugethirwo wini rukirete ri mai macio makome matheru niguo no rira kwaura ri wona ni marathi magacemana kindu gitagwo maria ti mai mangenyuika na rira kwina maria kwa hati koragwo ni waves ni marurumwe ma mai macio the same happenaga rira mwire urarurumuka ruo kana rira mwire ureriwe urakinya ni uraganda ni kuonania those are the symptom kana icio ni ndari kuonania nyangethu ino itu ni rwarire ni mathina mariku mangicungiriria nyangethu kurwara na tutakinye tukoragwo twira mwiroreri atiriri tene niguo gukoragwo kwi wega guthi thibitari kuonwo ni ndagitari na niguo igakorwo igithondekwo tene to the more urathire guthie igukorwo we we candidate wa kindu twitaga surgery tuga the area the better so ukia guthie gwetha treatment mapema kana tene noguo onayo la delay gukorwo gikora we hatikeni ya gukorwo gikwo kindu ta hip replacement giuga tuko tukirora muthe tumathina mana maria macungagirira mundu kurora nyangethu number 1 gwenda tukorwo muthe nie ngoragwo ndi mwarimu anga hanini to ni nyenda gukorwo ndina mikakatio niki to ndendo understand what is vascular necrosis tugikinya tukure hip joint ni kugia vascular andu moe ni arthritis tu but no iginye yaku to nginye kurorwarite arthritis na no igethe no turawita vascular necrosis ucio ni nduga kurora mwana witu no athomire muno number 2 ni gia thina tuwitaga osteoarthritis au ni wiguaga mundu arewe na arthritis ya nyangethu number 3 ni gia thina tuwitaga fai fai tondu ndauga kiu kingi ndukumenya fai nikio tugaga female acetabular impingement fai riu ndakinya uriugaga fai niguo fai nayo ni ndu niyo tuga female ni ihindi riria ringirite socket ini so ihindi ni tugakorwo ndirenda tu magwete mathina maria macungagirira ruo rwa nyangethu araf each ni tuga turore uria rarehe thina ucio tuga ni rareho niyo tweta vascular necrosis number 2 no ireho ni thina tuwitaga wa osteoarthritis number 3 no ireho ni thina tuwitaga female acetabular impingement na ya mwisho no ireho ni kindu twitaga rheumatoid
arthritis. Ona hena arthritis igiri. Riu koguo ri, for example, mundu no athondekerwo rheumatoid arthritis na tio arwarite. Tio arwarite. Oh, ndakahona. Kana tuge arathondekwo ruo rwa joint. Oe ni arthritis, no ndoe ni iriku arwarite. Right. Kana niki hip joint yake ikite. Right. That's a problem. Right. Ukatu ni ndirario ni mutwe, tuakwe pain killer, but maybe ura suffer from ona kukorona thina turawita high blood pressure, ire racungiria kuria gwaku ni mutwe, no ndire ndakinya guka kurora pressure yaku. Ukaga tu ukanjira over the counter, ndirario ni mutwe muno. 1 2 3. Iyo repetitive rate jagiro ni uko tugika icio tuciitaga parameters normal kana vitals yahota gucungira mutwe waku ti kawaida ni BP, and by the way wakora ringi BP ya mundu ni uratuma mutwe urio no ikore racungi thini watugaga wa gigo koguo ririo ri ugatwira kurio ni guturwo to ruo niguo watwirire. Yes. Haya twambiririe nyamu ici watwira nigetha tucimenye. Right. Tukwambe neno turamita vascular necrosis. Wow. Neno turamita vascular necrosis wa giciri. Niri maritwa maingi muno na ndimagwetaga tondu nimo makoragwo mbica-ini. Report-ini yaku ikiuma ndikandikwo nyangethu. Niguo. Iyo no itho turamenya nawe. But mathina ma no ukore ngina ukiro wina thina tuwitaga osteonecrosis. No ukiokora matina ndikeyo mandikire kiritago aseptic necrosis. Ukuracio ucio ndanecire kwandika uguo ucio ngecire gukira kiritago ischemic bone necrosis. All those tirari horo wa kiru gitagwo blood supply. Ino turamita vascular wa giciri ni kuga ni condition irakorwo iki-affect blood supply kana thakame gukinyira ihindi riu na njira ire yagirire. Koguo riria uragina turamita vascular necrosis ni kuga atiriri ni kugire na interruption, thakame ndirahota gukinya haria koguo ihindi riria rikanjia gukua. That's the only igenda ku define. Kira kiracungiria uge na thina wake waruo rwaku rwa nyangethu ati ururoka ni tondu he kindu giukire giatwika baria kana giatwika kigiria kia gutuma thakame ikorwo ikikinya ihindi-ini. To tugaga wega atiriri niguo mahindi maku kana any cell in your body niguo ikorwo i healthy idipendaga na indo igiri. Number 1 kindu twitaga oxygen. Na oxygen irauma ku thini wa thakame ino iroka haha. Number 2 nutrition. Irio iria urite ciena calcium whatever iratindika ithingina vitamin B12 vitamin D ciothe niguo ikinyire ihindi ria niguo rikore healthy iragerera thakame-ini. Kumaanisha mikihe no iratwarira ino hip joint yaku thakame he kindu giukire kia block kiagiria ihindi riri gia thakame kira gigwika niki ihindi rikwambia gukua. So that cell death nio twitaga necrosis. Riambia gukua riri kwambia gukuiguithia ruo. Ye pain. Riambia gukua good wa gecika we ngwiraga he undu ngwicira koge. Kiria gicungagia ihindi rianjia gukua niho wigua mundu cianjia guka ni ndiraigua ruo. Number 2 the function ya hip joint ni function yake ni kuiga kihinguraga ni kwanjia ku lose. So kuhinga na kuhingura ni gukurema na niho mundu cio akora ni ndihota kwa no no ndeheria kuguru ndaigua ruo rimwe. So mundu cio na angenda gucokio wona ndaiga kuguru akoragwo ebangite ni ruo ru koro ni kuinama o head cia kiratu akora woi ruo kahaha. So mikiriria iratu ya mundu cio ndangikira iratu wini endaga open because ndarenda handu ari ukira ainame o head gicio. Number 3 the last thing ika igutumoge na ki joint damage. Joint yo no iri thuka na mwisho ni urekora mundu cio ni ekokirĩtagwo replacement. Na no wega tuuria atiriri niki kingirehe kana kingi interfere na this blood supply ile racungiriria mundu eke atia ihindi riri kinye gukua. Number 1 he andu magia kindu twitaga vascular occlusion kana nio tumitaga blockage. Ugithini wa sink citu ri muno twandika mici itu wa ngeciri twa wira no kora to ndarenda gutinda gwita mahuti na wigite kiondo giaku kana bucket yaku ya gikori arenda gwitira makimaha hau. So what will happen na haha rungu heguthi ha block tondu kinyamu kiu giko giikarĩtie. Yes giguthi ko so weta mundu waku wa praba akwiraga gwitiga gwikaga mairio haha ira muiritu waku akamba kumaruta akamaiga kando. So ni guthia gukagia kindu gitagwo blockage ire irehagwo ni mundu maragwera tukosu kana very briefly. Kindu kia mbere injury kana trauma no nugu mundu athia akona kana agateguka nyamu iyo injury no icungirire ithie hinye kana broku mukiho cio uria uratwara thakame. Na muno niho njiraga atumia itu riri urathii ukagwa
no guigwa no igwa ruo tiga kuiginoka ruo ko waigwa wanyura painkiller thiwire ndagitari nie ni ndiragwire na kuma ndagwa hau ni ndiranjire kuigwa hip joint yakwa ni iratura number 2 he kindu kingituma mundu agie na thino wa blockage kindu twitaga fracture icio igwa mundu ni athi ni athondeko fracture and you know fracture ni kieka iti mwatuka wagia koguo mikiheria gutwaragira ihindi iria nikieka ona one atigana kumanisha thakame ndirikinyira ihindi riri na njira iria yagirire number 3 ni kindu gitagwo dislocation uria wigwa mundu airwo ni hip joint irategukire kana ni anko irathire ringi ugithie irateguka uragia na kindu gitagwo dislocation. When you have this dislocation kira ikaga kumanisha ihindi riri uma haria riuma koguo mukiho uria ugerete wa gutwarira ihindi riri thakame nikigwika ni kuhihinywo kumanisha what will happen ihindi riti kugia thakame so at the end of the day ugacungiriria mundu kwanja kuigwa ruo rwa hip joint. Number 2 ni kindu gitagwo high cholesterol indo imwe tuthaka nacio wangeci na miturire itu in fact twerekeire thiguku na andu ni makuria wega na kiria mararia muno ni nyama ungithia ici mburi ina goro ta kindu kingi but tungirura January wanje gwika andu kindu gitagwo lipid profile kana guthima giwango kia cholesterol thiini wa mwiri wao ukora andu aingi ni ara maragire na ki na maguta maya so what will happen rire wagia na high cholesterol level thiini wa thakame yaku tugire thakame no ingiraga kana ino cholesterol ndikoragwo nyama-ini ikoragwo ki thakame-ini rio ka tugakwira turenda guthima cholesterol tutitinagia kanyambe ta biopsy we don't do biopsy ria tureka guthima cholesterol kiria twika tukurutaga thakame na niguo turore those fats ciaku cihana atia so what happen ni ati rira wina high cholesterol levels thiini wa mwiri waku ithi deposit kana ithi igire thiini wa kamukiha gaka kana twarira thakame ihindi riri nikigwika it will block so can you say he mundu iroka ti tondu ati agite trauma ti tondu agite ni dislocation ti tondu agite kindu tureta fracture no iroka ni mirire miuru. Imagine. So the moment and you have high fat levels, then together there are two categories. Hekira twitaga good cholesterol and bad cholesterol. And when you have enotoramita bad cholesterol, if they deposit then waka mukia kana ni tumikia tusheke muno wa geci. So thakame ndihota gukira mwena uria ungi. So ni ekira blockage ira turauga. So at the end of the day ihindi riri ndikage na kindu twitaga cellular bone death. Number 3 ni mathina twitaga osteoporosis. Nino turamita osteoporosis wa geci ni condition iria tumaga ihindi riaku ria gukorwo weak kana very brittle. Ihindi riaku ria korwo ni rihuthu muno ungia ngirathi no twikirirwo ni this turamita ngirathi ingihitia yume hau ithi ni tu is very fragile ndi gutwika ngirathi tugukwira ya macuba maya meka atia magwa that's the same thing it happen thiini wa mundu ena condition twitaga osteoporosis mahindi maku makajia gukorwo very weak na very brittle kumanisha ni makwajia kugia kile twitaga micro fracture micro ri ni tumiatuka tunini na tumiatuka tunini niki tugwika thakame korwo ni he guhetukaga na ni hagire mwatuka ndigwika atia ndikuhetuka na nikio twiraga andu ni wega pia andu gwikagwo kindu gwitagwo bone mineral density tigaga tu guthimagirwo ati ketuke turoye thakame eke twike x-ray beside that understand the bone density mineral density yaku kiwango giaku kisawa kana kilo ni thakame nikio wonaga atiri he patient aururaga muno agikamba ku understand kiria arathondekwo we dawa inyuranyu no do understand maybe condition ira ndiracava nayo ona ti thina turawita wa osteoarthritis kiria kiracuma mahindi maku menyukanga kana gwatukanga mahindi maku ni matwikire weak ni tondu ni ugire na condition iyo turamita osteoporosis ira wagiro ni gukorwo gikwo githimi giki turagita kia bone mineral density understand ihindi riaku ria rihana. That's another thing. Another thing niguo ndikendera tukorwo tukiyoka ni tondu wa time wa geci ni kindu twitaga turauga nyamu ira ciracungiriria ihindi gukua wa mbere tuuga ni
muthomi mugi twauga iyo twarikiriria blockage blockage tumetire vascular occlusion thakame kwaga gukinya na njira ire yagirire to ni hagire blockage na blockage tu ino tuga iroka ni tondu wa either ni ugite injury ni ugite fracture kana ugia kindu tutara dislocation number 2 tuoka twarora high cholesterol levels iria ngicungiriria number 3 twarora ino twamita osteoporosis na tuga osteoporosis ni hari hindi ria kurira thiga tuika very weak and brittle kati ati ona gwatukanga ona gukorora nona mundu athimuraga ni riatuka yes it is that weak as that weak niki gicungagiriria nayo osteoporosis iyo ithia with age mostly affectaga atumia postmenopause ni tondu wa kiru gitaga hormonal changes ni cungagiria mahindi mao gutuika na nikio tumaroraga atiri no nginya one day tugeturore mirire miega tuoni uria mutumia agirwo gukorwo akiria niguo akinya miaka ene turamita menopause kana leo akinya menopause mahindi maku bado magukome very strong mahindi maku matie gutuika weak kana kwaga hinya number 4 ni andu aria manyuaga njohi imutiko-nyua ura marandira atandiraria maheni ni mirevi ni mirevi ni ndimeta ni mundu arekenia na mundu ni uri arekena we urekenia na njohi uguo niguo wi gwikenia ni nyenda gwikenia na mai ugihe mai twatuika ratha no we urekenia na kiwe kenagi no kiega but at the end of the day aborole atiriri the risk factor kira gigucungire ungirora maundu maingira mundu arora cukari uhingagirwo njohi warora pressure uhingagirwo njohi no tuti understand atiriri kiria kiracungiria hingirwo njohi ino niki tondu intake ya njohi kiria thiaga gwika wangeci ituma mikiheyo mikia gutuika very weak ungirora andu aria manyua muno mundu uri ni addicted mikia yake ikoro hana zigzag mundu ucio ngithi gwetha thakame gukoragwo ramutoroka na muki ucio nduri straight we ithiaga uguo nio maturaga magutha guthitwo ni miandago you know iacio nio mato na mekia no tumekia tugina to mikio ni anjirie gutuika weak so the mikio yanjia gutuika thin gukunde gucekeha na gutuika weak kumanisha ona mihetukire ya thakame no irigia thina number 5 ni andu athina wa cukari why andu a cukari mako makigia condition mundu cio akwa ni ngandaga maguru ungiuka ringi tugakora mundu ucio ndari na kindu twitaga peripheral neuropathy is not that the issue of nerve damage but kire kingicungiriria we ringi hip joint yaku gutura we mundu wa cukari gitumi cukari ri is the one risk factor ya mundu wa cukari kuindi twitaga high cholesterol levels one risk factor kana nyamu imo predisposaga mundu wa cukari kugia na thina wa hip joint ni high cholesterol so gioka mundu wa cukari ena thina wa hip joint beside gukone to we kaidi miri ingi no ginya tweke kindu githimi tugitaga lipid profile korora cholesterol yaku uri hana ingikoro high no ikoro ni wera cungiriria we kugia na thina torogo wa thakame kwaga gukorwo ikinyira joint iyo na njira iria yagiri na ringi wangeci no tutie briefly what are the symptoms kana mundu angimenya atia ni agire na ndarine turamita ya vascular necrosis kana ringi there's a disruption kana thakame ndirahota guingira ihindi ni twarita nyangethu na njira iria yagiriire na ni iracungiriria we kugia na thina ucio turauga wa ruo ni iracungiriria ringi the joint function uria hip joint yagiro ni kuhinga kihingukaga ire gukorwo gikuruta hari urutaga wira ugathii office kire kiratumothie mugunda ni uraigwa kuru ku ni kuraremwo kana area ingicungiriria we kugia na thina wa kindu twitaga joint damage what are the symptoms number 1 ni kindu twitaga intermittent pain intermittent ruo ruroka rugithiaga so ruo andu ingi ni maiginoaga tondu ugaga atiri ndanyure gatawa ni ruaga gutura so ndagoka thibitari cio mundu aguthi wira ningi office ikarathira kana karua nigo another pain killer so pole pole tone higwe rabia gukua tugire hindi ni gukua rikuaga ruo rumwe rwa hip joint yaku kugia thina ni hindi gukua iyo ni turari horo wayo number 2 ni tumaga mundu cio ikarite thi ruo ori nathie because ino tugaga developaga gradually kana thina uthiaga ukihaga o kahora icungagiriria mundu cio adahotaga guikara thi for a longer period no go tuikarire arenda gukira to ni araigwa ruo ni runenehire ona ni hakinyira handu ni kuraigwa taraganda ngina njikariro so the more irathire no icungire mundu ucio kuigwa mugando raikuruka na kuguru ku so he andu makwiraga ati ni thiete mbica cia mugongo
ngahũrwo mbica na hatirĩ kĩndũ kĩroneka mũnyiginyigi wakwa ngarigwo nĩrĩ na kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ng'ande kũgũrũ gũkũ gũgaikũrũka nginya kĩero kana mũthirimo rĩ nĩkĩ wahota gũkorwo wĩna thĩna tũrabĩta wa vascular necrosis ĩrĩa icũngĩrĩirie thakame yaku ndĩrakinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire macio nĩmo mathĩna na gũkorwo mũndũ ũcio na ndangĩhota kũhiũha arathi kahora kahora reke tukorwo ndiũĩ kana twarĩkie nĩgetha tũikũrũke na ihenya thũng'wa-inĩ na tondũ no ndĩenda tũcokerere rĩrĩ ũcokerere na ihenya mũgongo iria twathondekire tondũ kũrĩ andũ moka thaa ici tondũ matiraririkana tũmarigitĩte kuma kĩongo tũgoka mũgongo wa kĩanda na wa rũgongo nĩgetha tũcoke tũke mathĩna mau mothe ndĩrenda wĩke summary nĩgetha andũ othe rĩ moke ũmarigite hamwe tũthiĩ thĩinĩ wa thũng'wa thũng'wa nĩ ya bata wa ngeci ndiũ kana gũcoka thũng'wa kana gũcoka mũgongo o kũrĩa kwenda ũmũthĩ tũkwarĩtie hip joint na thũng'wa tondũ nĩcio njerũ warĩrĩria thũng'wa rĩ ngona ndĩ tondũ wa mathaa tũcoke mũgongo ngona nĩ ũndũ wa mathaa rĩ tũngĩahutia hip ngai enda twarũga mwaka tũke tũrore thũng'wa tondũ nĩ twaga kũhutia kĩndũ gĩtagwo osteoarthritis wa ngeci na ĩyo nĩyo andũ aingĩ tuge 60% ya andũ arĩa mahutagio nĩ thĩna twĩtaga osteoarthritis he andũ magĩaga thĩna ũrĩa gwĩrie tũreta phi he arĩa magĩa thĩna twĩtaga rheumatoid arthritis tondũ andũ aingĩ meciragia rheumatoid ĩhutagia handũ hamwe rheumatoid is an autoimmune disease na hatirĩ handũ ĩtangĩhutia besides no ĩhutie maru ona no ĩtue nĩ tũramĩta nyangethu ngai angĩenda mwĩroreri to niĩ nĩnyendaga gũthiĩ pole pole wambe understand ĩno tũramĩta ya hip joint tũhutie briefly mũnyiginyigi ngai enda mwaka mwerũ atũteitha tũgakorwo haha tũgoka tũhutie kĩndũ gĩtagwo ankle tondũ na maũndũ macio nĩ maingĩ maranyitana na ingĩhutia ihenya rĩ he mũndũ atakũmenya haiya koguo njohi nĩ njũru koguo cukari ũyũ ndarwarire nĩguo tũngagĩrĩra hip joint kũrehe thĩna niĩ nderirwo ndĩna cholesterol na nĩ njiguaga hip joint ĩgĩka atĩa so nĩ ngũ understand wega kĩrehagwo nĩ kĩ ngwenda tũhutie briefly wa ngeci kĩndũ tũragĩta osteoarthritis andũ aingĩ kana we mwĩroreri ũrandorera nĩ thiaga thibitarĩ ũkahũrwo mbica na ndagĩtarĩ waku agakwĩrania ũroneka wĩna thĩna wa arthritis maybe ndatindaga akĩbabanua nĩ ĩrĩkũ mũno ĩno tũramĩta osteoarthritis rĩ na gĩthũngũ kĩhũthũ rĩ tũmĩtaga nĩ wear and tear arthritis nĩ ihĩndĩ rĩrarĩana ĩno tũramĩta rheumatoid can we differentiate this very fast wa ngeci what's the difference between osteoarthritis na ĩno tũramĩta rheumatoid ya hip or whatever joint onokorwo nĩ maru osteoarthritis nĩ kuga nĩ ĩno tũramĩta the cartilage yaku ĩrarĩka kana ĩratuĩka eroded kũrĩka kana gũcũnũka ĩyo nĩyo twĩtaga osteoarthritis rĩrĩa tũroka tũkauga wĩna thĩna tũrawĩta wa rheumatoid arthritis nĩ kuga atĩrĩrĩ the cartilage na kĩndũ twĩtaga the synovium layer ĩrĩa ĩkoragwo harĩa nĩyo ĩkoragwo attacked nĩ ĩno tũramĩta kĩndũ tũragĩta rheumatoid kana ĩrĩa tũramĩta the immune system yaku there's a different one osteoarthritis nĩ kuga ihĩndĩ rĩaku nĩguo rĩmove wega rĩ nĩgakorwo na kamatrix kega mũno na nĩko tũgetaga cartilage so kĩrĩa gĩthiaga na mbere rĩ nĩ tondũ condition ĩno nĩyoka tũramĩta wear and tear rĩ ikanjia gũkumuthana kamatrix gaka karĩka gagacũnũka ihĩndĩ kwa ihĩndĩ rĩkanjia gwĩka atĩa kũhutania ruo rũgoka rheumatoid arthritis ya hip joint nĩ harĩa immune system yaku ĩririzaga chemicals iria ithiaga kũ-attack the synovium hau nĩ harĩ maĩ na nĩ harĩ na cartilage ĩno ĩkanjia kũthikeni kana ĩkanjia kũmata you know andũ arĩa me ngari nĩ ũthiĩ ũkacenjia wĩiro na ũngĩthiĩ ũkĩrie mileage rĩ mũndũ ũrĩa aragwĩtĩra wĩiro nĩ akwĩra atĩ na wĩiro yaku nĩ ũgũthiĩte mũno tondũ ona nĩ nditũ the same ũguo ĩraigua kũritũha noguo that synovium ĩharĩa ĩthiaga ĩkanjia kũthike kũmaanisha hanjia kũthike nĩkĩ hakũgĩa inflammation so mũndũ ũcio akwĩraga atĩ nĩ njigua ta haha hip joint nyimbĩte thĩiniĩ no we ũngĩhutia ndũngĩigua nĩ haimbu but we nĩ araigua na hau thĩiniĩ hena wĩimbo ũcio so that's the difference atĩ ĩno nĩ attack yũkaga kũ-attack the synovium plus the cartilage na ĩno tũramĩta osteoarthritis nĩ harĩa ĩyo twamĩta kamatrix wa ngeci wa njĩra kana kamũrĩngĩti gũkaga geka atĩ gakanjia kũrĩka gakehera ihĩndĩ na ihĩndĩ rĩkarĩana na nĩ kũrĩ stages cia osteoarthritis nĩ harĩ stage 1
hani hari hindi ria nja kurika ona ni hanjire kugia kindo twitaga bone spa ni tuhindi tungi tukaga gukuririra hau tukigeria kuripia cartridge ino so at that moment ri hatikoragwo ruo stage 2 ni hari ukora mundu ucio ni anjia kuigwa ruo ona guthi gwake ni erego no ti karuo karamugia muno na by the way when you do x-ray kana riria huragwo mbica ri icio turacieta osteophyte kana bone spa ni cioneka tuhindi tu ni tukorwo tukioneka. Number 3 niria tugaga atiriri ino turamita cartridge ri ni anjia ku break down kana ni anjia kurika so in this moment ni wikora mundu ciakwa ningi thikiora njuragia ta ingioha mukanda njukire naguo to ndirahota gukira korwo ni kioro ku korwo assume ndari gia gwake nyumba thite kia tauni na ni no tutangi na mahichbairo ona giake kia nyumba mundu cia kwira ni ngoragwo thondekete kioro kana mbao hurite niguo ndatu gukira hote gwika atia kwiyukiria mundu ucio ni akinya to a point kuoha iratu ciake ndigi is a problem ungikora ngina ni wanjia kugia condition ya kwambata stairs ni wanjia kuga ndatwa guthie kegwa ndingĩhota kwambatĩrĩra stairs kana guthiko kana guikuruka handu ni kuona ni wahota wikorwo we neno turamita stage 3 ya osteoarthritis the last stage nire tumita severe one ha ni hari eno turamita cartridge wangishinirikire na ni eherire koguo kira kirathi na mbere ni ihindi kwa ihindi ha ni ho thia mwiroreri ndagitari arora mbica agakura we wagiro ni gwikirwo juma Jesus that's the word matomagiro hakuna repair hakuna urikite to that's how severe it is irikite there is no cartridge irindina hindi nirikire to a point wangi tondu mwiri wa mundu ni ugeragia kuripia ukagia na kindo gitagwo joint fusion ino turamita the acetabula neno turamita the femur ikanyitana nikyo ndagitara kwe na ihindi riaku turona hip joint ni rinyitane na niguo turiritithanie ruo ruru guthire turenda twike kindu gitagwo hip replacement rira rakinya stage 4 wageci iyo niyo koraga andu aingi niyo maratwika candidate a surgery yes oh my Wani karogano githomo kinene kiu ni githomo kinene riu riria mundu oka kumucerera ri mwambagia ha twambagia okay kindu kia mbere ri ni kuhe the patient kana murwaru gutu riria arakwerethera iye ciotagwo symptom ni ciota ku direct mundu ithimirio gwika na ithui gwitu wage tutienda muno gutengera x-ray and thakame and understand even the patient does have a condition ningi ungiamba gwika ithimi understand shukari wake ohana atia understand totora metabolic density yake hana atia understand cholesterol yake hana atia ukiambia treatment nyoro atiri cholesterol isawa ehera bone density no mo ehera tuoka kiro itawa rheumatoid ndari ehera ugakora kira kiragia murwaru ni osteoarthritis so gukira guka tu kumumbirira ndawa na we nduramenya kire urathondeka na nikyo kora andu ingi muno kire mako magithondeka ni ruo ugikora most of the patient kindu gitagwo mahindi ndawa utangikora togo ndona hena ngirathi na mai nduriaga ndawa itagwo painkiller but maybe riri urarora ndawa iri ingi ciracungiriria ri ti ndawa cirathi guthondeka thina uria tuona motive kiria wakore na thina turawita wa thakame ndirakinya iyo ni head treatment utangihe mundu ri hindi rikuire niguo ma because that process ya bone repair tuga bone ihindi ria mundu ni ikona kiro tetaga osteoclast and osteoblast ni hari hindi rikuru rieheraga rieru riga form when this process mundu ni karatari no ruara igwa na ndarathi kuona ndagitari ri ikinyaga ihindi to a point at mundu ucio no atiri undu ungika even when you give treatment ihindi ritingi restore back so tutikuga ati surgery ni njuru depending na haria mundu ucio akinyite kana thina wake ni hathiaga nginya mundu riu agagituika ni eguthi na wheelchair ndagitari very easy hagikinya handu oneno wekubuna replacement irege ndagitari akurora akwira riu tutingika maita meri kana matatu kana hakinya murwaru ndari aramenya ni mundu wa over the counter ni huthagira kiugo to ni njui ni andu ingi over the counter ni ndikwa ndathie njirwo mwisho ugatua gukira uri mugukira hari uri no ni uraigua nyangethu ciakwa ti njega niguo
gwe fatore ko wetagire 2024 uretwaraga 2023 na maguru 2024 ukore nduratwara ringi thie thibitari ke ndagitari akuone na niguo hote guthondeka Ndio twire na ihenya ndagitari mathina maria tugukorwo tugithondeka tondu ni turenda ni njui kuri andu maraigua ruo na kwina na some of the programs tukoretwo tugika andu maka request tucokere but I want just a quick one utwire urigitaga kina ihenya tu Thengi muno wa Ngeci. Murori witu ni tukoretwo tukirora muno mathina maya turaria ma mahinde. Beside gukorwo tukiari mathina ma mahinde ni tukorwo tukirora ngina mathina mada. Beside mathina mada wa Ngeci he mundu angioka na mathina ma kilo twitaga prostate. Muno acio ni arume. Ungioka wina thina wa prostate heruo rukaga guku. Patient ucio wicire ni hip joint. Na kira kiracunginagira kilo twitaga prostate enlargement. Number 4 nä ikeno niä horo wa ikeno ndä cirora må no koguo må ndå rå mä rä ra å rakinya å kaigua mahinya maku nä marahana ta maracenjia ithuä tå tiåkaga gå kå he ndawa twendaga kundit kana kä rä a kä racångä we kwaga hinya wore twari last time atä nerves cirauma haha no icångä rä rie må tumia kwaga desire wä harä a må thuri å rigagwo å ka gwä ka atä na nä marainå ka tigwo guo må ramarega next week mainukite barabara korwo we muthuri riu nä rä kå kana ndihota nä hingo ngånyitwo thurima na nä ndakenire nä kå igua nä mokaga na mũkamathondeka nä kå rä kä rä ria tå rarä kä rä ria ndagätarä ta twä re atä rä rä kaä må tarahinga Christmas na tå tirahinga å tungata witå ti å tungata tå ngiuga tå thiaga gå kena tondå wa Ngeci rä rä o we å rathi å recerekia nä tondå ndå raturwo he patient handå atangihota guthi gucerekea ni ruo ruu koguo muthenya uria tutakorwo tukihingwa igakorwo mithenya iri igakorwo muthenya wa Monday na muthenya wa Tuesday that is 25 and 26 you will be working all through ogioka niguo gutukora kuria gwitu mukoragwo hana namba cia thimu kuri mundu urenda gukuhurira thimu nigetha amenye uria guka thengio muno mwiroreri wakwa tukoragwo tukioneka guku Nairobi barabara yuikaine ta Moi Avenue ira yukaga igakumiriria handu hetagwo Jivanji Garden thini wa kiwanja giki twitaga Jivanji Garden tukoragwo thini wa gorofa yuikaine ta Krishna Mansion gorofa yake ri Suta 48 we ugenda gukorwo kiaraniria na nie we ugenda kundumira ndumiriri yaku nguhi namba yakwa ya thimu niyo tugaga ni gibugu mugwanja 24 magana meri magana mugwanja kana niyo tugaga ni 0724 200 700 wa Ngeci 0724 200 700 tugacokie ngatho na kiria ndakena muno ni atiriri ati we ndungithii kuria Christmas andu amakeiguaga ruo may the Lord bless you thank you wage mathondeka ri nake Ngai agakohe favor ya kuhonia amen thank you and we are humbled ni undu wa gukorwo na ithui mwaka wa 2023 2024 is a beautiful year na ni twakena muno Dr. God bless you Ngai amurathima mwe Kameme fraternity niguo ona inyo eroreri tondu korwo tinywe tutingire haha ndiramwishira Merry Christmas na Ngai wa mwara murathima na Happy New Year 2024 wonderful tugacokie ngatho mwiroreri ni ndo akunyitanira na nie na Dr. Betty tukirikiririe tafarira nginyagia mwaka ukite may the Lord bless you may the Lord be with you tukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ hamari twajitoga wa Ngeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ngona kuri andu ingi muno mekwendaga ndimageithie ngakiona kuri na mukurino wa Bobo ngona kuri mundu witagwo Karo wa Ngari ngakiona andu ingi may the Lord bless you ndingehota kumugeithia inyuothe no ni ndimwendete bye bye and may the Lord bless you. Thank you, Doctor. Thank you so much. God bless you. Thank you. Yes. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu hihinya star 675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6 ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya star 675